Zaburi 51 Zaburi 51 kamuhari ga 10 hapo 10. Tuthome. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa, cokia roho mwerũ mwĩkindĩru, ndũkananyingate nyume harĩwe, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ nĩ Daudi werire Jehova, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Huyu ni Daudi alimwambia Mungu amwambie roho ambayo haina uchafu. Ngoro ĩtarĩ na gĩko, roho ambayo haina uchafu. Nĩ ngoro ĩriragĩria gũtungatĩra Ngai. Moyo ambao unatamania kumtumaini ngoro ĩciragia maũndũ mega. Moyo ambao unafikiria mawazo mazuri. Ngoro ĩriragĩria gwĩka andũ maũndũ mega. Moyo ambao huwa unataka kufanyia watu mambo mazuri. Agĩcoka akiuga ndũgathengerie wega waku. Pia akasema usiondoe wema wako ndani yangu. Nĩ tondũ no gĩkorwo na ngoro ĩtarĩ na gĩko, maana ukiwa na roho ambayo haijachafuka na ndũrĩ na wega wa Ngai, lakini hauna wema wa Mungu, no ũrĩthiĩ ũkore wĩna maũndũ mangĩ marakũgia tondũ ndũrĩ na wega wa Ngai. Utaenda upata kuna mambo inakusumbua maana hauna wema wa Mungu. Agĩcoka akiuga ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Akasema usiniondolee roho wako mtakatifu. Nĩ tondũ roho mũtheru, maana roho mtakatifu nĩguo tawa, ndio taa wa gũkũmũrĩkĩra, wa kukumulikia nĩgetha ũhote gũthiĩ, ndio uweze kwenda safari. Tondũ rũgendo rũrũ tũthiaga, maana hii safari tunaenda rũkoragwo na nduma nene, iko na giza mingi sana, kwĩna mogwati maingĩ, iko na matabiko mingi kwĩna sana, mbara nyingĩ, iko na vita mingi ũguo sana. nĩ ũrĩthiĩ ũkinye handũ, Kwa hivyo unaweza fika pahali ũkinye mũico, ufike mwisho ũrie rĩu haha ngwĩka atĩa, uulize hapa nikopata aje. Lakini Roho Mtakatifu thĩinĩ waku akiwa ndani yako nĩagũteithagia. anakusaidia. Daudi akiuga, Daudi akasema nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. niumbie roho ambayo haina Ngoro yaku uchafu. mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, Roho yako siku ya leo ĩhana atĩa, inakaaje? ĩikarĩte atĩa, Inakaa vipi? Mwathani agĩũka ndagĩka ta ĩno-rĩ, Sasa Mungu akirudi nĩ itũmi irĩkũ ũngĩrũgamia? utakuwa na vitu sababu vipi? Wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Uambie Mungu hivi, reke nyambe ndekere ng'ania, ngojea kwanza nimsamehe nĩ fulani, tondũ ndikoretwo ndĩmũiyũkĩtie. maana sikuwagi nimemkamilisha Reke kabisa. nyambe here mehia, Wacha kwanza nitubu dhambi, nĩ tondũ nĩngoretwo na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩagĩrĩru. maana nimekuwa natembea na venye haifai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu Nĩ asifiwe. ihinda rĩa kwĩyaũra, Ni wakati wa nĩ kujiachilia mambo ihinda rĩa kũiga mabaya. mĩrigo thĩ. Ni wakati wa kuweka mizigo Tũndũ chini. tuonaga tũgĩkuoha, Ile vitu unaona zinakufunga, tũndũ tuonaga tũgĩthiĩ kanini kanini, yale mambo unaona inaenda kidogo kidogo, kũu no tũgirie ũkinye ũthamaki-inĩ wa hiyo ndio Ngai. inaweza fanya usifike Na katika nĩkĩo mbinguni. Daudi arorire, Na ndio maana Daudi aliangalia akiona ngoro yake akaona roho yake nĩ ĩkoretwo na maroro, imekuwa na madoadoa, akĩra Ngai ũndũ ũmwe, akaambia Mungu kitu moja, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. niumbie roho ambayo haina Nĩ madoadoa, tondũ ngoro ĩna maroro, maana moyo ambayo iko na madoadoa ndĩrĩ handũ ĩngĩthiĩ, haiwezi kaenda ona pahali, Ngai ndangĩcera. hata Mungu hawezi Nĩ akakuja, tondũ agĩũka gũgũcerera-rĩ, maana akikukuja kwako akona nĩ hĩndĩ ũritikĩte, anapata ndio umebebanisha, agĩũka gũgũcerera-rĩ, akikuja kwako nĩ hĩndĩ ũrerĩhĩria harĩa ũrarumirwo, ndio umeanza hata kujilipisha pahali ulitusiwa, agĩũka gũgũcerera-rĩ, akikuja kwako nĩ hĩndĩ ũrathugunda ũrĩa ng'ania gategũthiĩ na mbere. tunawaza vile mwenzako hataendelea, Nĩtwĩyaũre mĩrigo, tujiondoe zile nĩtwĩyaũre mizigo, maũndũ marĩa matagĩrĩire, tuondoe yale mambo ambayo tũthaithe hayafai, Ngai tumuombe Mungu atũmbĩre ngoro ĩtarĩ na gĩko. atumbie roho ambayo haina uchafu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩmũheaga karũgano ka mũtumia ũmwe Anatupeaga hadithi moja ya mama mmoja, warĩ mũhonoku wega mũno, alikuwa ameokoka kabisa na arĩ mwega biũ maũndũ-inĩ make mothe, ona andũ makĩmũrutĩra ũira. na alikuwa mzuri watu wakimuona, Na hĩndĩ ĩmwe gũgĩkinya mwanake wake akĩĩrirĩria ũhonokio wa nyina, lakini siku moja kijana wake akaanza kutamania ile na wokovu wa akiuga mama we nĩekũhonoka, na akasema ataokoka nĩekwenda gũikara ta mamu wao, na anataka kukaa kama mama yake, na akĩhonoka, na na akaokoka, agĩikara o ta ũguo erirĩirie. akaiga mfano wa mamake No vile ihinda alikuwa. rĩrĩakinyire, Lakini wakati ulifika mamu wao agĩkua, mamake akafa na agĩgĩthikwo, na akazikwa, ngoro agĩikara, kijana wake akaishi na ũhonokio mwega, na ule wokovu na mwema ũthingu, na na utakatifu ngoro ĩtarĩ na gĩko, na roho ambayo haina na uchafu. agĩkinya ihinda agĩkua. Naye ikafika wakati akafa. Rĩrĩa akuire-rĩ, Wakati alikufa, akinya kwa Ngai-rĩ, venye alifika mbinguni, akĩroranga ũguo, akaangalia, akĩaga mamu wao, akakosa mama yake, akĩũria araika atĩrĩrĩ, akawauliza malaika, gũkũ njũkire-rĩ, hapa nilikuja nĩkuo kwa Ngai? ndio kwa mbinguni? Akĩrwo gũkũ nĩkuo kwa Ngai. Akaambiwa huku ndio kwa Mungu. Akĩmoria na agĩkorwo nĩkuo kwa Ngai-rĩ, Na kama hapa ndipo kwa Mungu, eha mami, yuko wapi mama yangu? akĩmwĩra mamu wanyu ndarĩ gũkũ, Malaika akamwambia mamako, akĩmwĩra akorwo mami ndarĩ gũkũ, gũkũ ti kwa Ngai. kama mamangu hayuko hapa sio kwa Mungu. Akĩmwĩra gũkũ nĩkuo kwa Ngai. Wakamwambia huku ndiko kwa Mungu. Kũngĩgĩtuĩka nĩ kwa Ngai atĩ na mami ndarĩ
guku Unawezekanaje huku ni kwa Mungu na mamangu na ndio hayuko? nginya ciiko cia mami no honokio wa mami nĩcio ciatũmire honoke Na wokovu wa mamangu na machajo yako ndio ilifanya nikaokoke. akĩrwo gũkũ nĩkuo kwa Ngai no tikuo mamu wanyu Akaambia mama yako hayuko hapa. ciiko cia mamu wanyu itiamũrehire gũkũ ciamũtwarire kwako Matendo ya mama yako haikumfikisha hapa mwanake ũcio akĩigua ilipo. maka mũno Hiyo kijana alisuka na akĩgĩa sana. na nganja atĩ we nĩwe wĩkwo Ngai mamu wawe kwa ngoma Na akaona sio ukweli mama yake yuko kwa shetani. akĩrwo nĩ tondũ wa gũcaĩra mamu wanyu rĩ Akaambiwa kwa vile umekuwa unalia kwa sababu ya mama yako, nĩ tũkũmũhonokia tutamuokoa. akĩroya mũkanda ũyũ Akaambiwa shika hii agĩthiĩ kamba. na araika Ngai Akaenda na malaika wa magĩthiĩ Mungu. magĩkurũra irima rĩarĩ inene mũno Wakaenda chini sana. akĩrwo igũrũ kĩa mũkanda ũyũ Akateremsha ile na kamba. wĩte mamu wanyu Na wita mama yako. apate na mũkanda nawe ũmũgucie Apande na ile kamba wewe mvurute. nĩgetha tũmũhonokie ime kwa ngoma Ndio tumuokoe atoke mwanake jehanamu. agĩkora ũũ Naye kijana akafanya hĩndĩ vile ĩrĩa vile. akinyire iriba-inĩ rĩu rĩ Wakati walifika katika ile shimo, agĩikũrũkia mũkanda akateremsha ile agĩĩta kamba. mamu wao Akaita mama yake. akĩnyita mũkanda Akashika ile kamba. akĩambĩrĩria kũgucia Akaanza kuvuruta. mũkanda ũcio to mamu wao anyitire Ile kamba sio mama yake peke yake alishika. anyitire marĩ aingĩ Walishika wakiwa hĩndĩ kadhaa. ĩrĩa mambatario nĩ nyina nĩ mũrũwe Lakini wakati kijana yake alikuwa hĩndĩ ĩrĩa anavuruta, hakuhĩ kumĩra rĩ mama yake alipoona ambĩrĩirie kutokea, kũhũra methutha wake na mateke akaanza kuwapiga wenzake na Yule mateke. timũriũ wanyu ũramũhonokia Sio kijana yenu anawaokoa. cokai Rudini. akĩmaikia na mateke ona Akawafukuza. makinya kumĩra rĩ Before watoke juu, mũkanda ũgĩtuĩka ile kamba ikakatika. othe magĩcoka kũrĩa moima Wote wakarudi walipotoka. mũraika akĩra mwanake atĩrĩrĩ Malaika akawaambia kĩu kijana, nĩkĩo kĩagiririe mamu wanyu hiyo ndio ilisababisha mamako mamu asifike. wanyu arĩ mwega mũno Mamako alikuwa mzuri sana. nĩahunjagia wega mũno Alikuwa anahubiri vizuri. nĩainaga wega mũno Alikuwa anaiba vizuri. nĩarutaga wĩra wega mũno Alikuwa anatoa ushuhuda arĩ vizuri. mũheani mũno Alikuwa anapeana vizuri. nĩatũthĩrĩirie mũndũ ena thĩna Hajaangalia mtu akiwa na ndagĩrĩirie shida. mũndũ njaga tondũ ũtarũkĩirwo Alikuwa na kufunika uchi. no thĩinĩ wa ngoro yake Lakini ndani ya moyo wake nĩ arĩ na ũiru alikuweko na wivu. akũhe kĩndũ Akikupea kitu, no nginya ngĩri ũcio ũngĩ ndona nguo yagĩrĩire wa Sharoni ũguo alikuwa anasema nimemvika ile nĩ nguo. ndĩramũheire Ni mimi oka nimempatia. ndehera kamũtu ndarĩa Akileta unga no nginya akikula. ngĩagire wa pesi Ni lazima angeambia mama Peshi. nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno Nafurahia Mungu sana. kwa hiyo kũrarĩ kwa kũrarĩ Mama kwa mama Peshi no kulikuwa wale jana. matinararĩra Lakini niliwapea unga hawakulala tena. aratakwa na Ngai Warafiki zangu. nĩ tũthiĩ na ngoro citarĩ na gĩko Chukue na roho ambayo tũndũ imekamilika. tũu tũnini Ile mambo kidogo kidogo. tũu tuonaga ta tũtarĩ tũnene Ile tunaona kama sio kubwa. no tũtũme ũtũre kwa ngoma Inaweza fanya uishi mũtumia ũcio jehanamu. acokirio iherero Huyo mama alirudi katika ona iguĩrĩirwo tha akahonokio nĩ mũrũwe hata kama alikuwa amehurumiwa, tondũ nginya one kũu hata akiwa pale nĩ arona ndabatiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ we nĩwe ũbatiĩ gũteithio nĩ mũrũwe anaona hakuna mtu anafaa asaidike, lakini yeye peke ũrĩa yake weka mũthenya asaidike. wa ũmũthĩ Ile umefanya siku ya leo, reke ngoro yaku na Ngai tumamenyage wacha roho yako na Mungu wateithia ajue. mũndũ reka gatue na Ngai tumũmenyage Ukisaidia mtu, wacha wewe na Mungu ajue. tũtige ũiru Tuache wivu, tũtige njambani tuache kuokea tũtige sana, mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega tuache mienendo ambayo sio ũmũthĩ nĩ nzuri. mũthenya wa gĩathĩ Leo ni siku ya Holy Communion, gĩathĩ kĩrĩagwo nĩ mũndũ wĩtheretie siku ya meza ya Bwana inakuliwa na mwenye thĩinĩ wa ametubu. Korintho kiugo kiugaga atĩrĩrĩ Katika Wakorintho neno ti anini linasema makuĩte ni wadogo wamekufa, ti anini sio wachache ambao wameaga, na nĩ ingĩ monjete na ni wengi wamekuwa viwete, nĩ tondũ wa kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Jehova kwa sababu wa kupokea meza ya Bwana. mekukanĩtie Kama umejichanganya, hoya Ngai omba Mungu sana akwaũre akuondoe. angĩkorwo he mũndũ wakũhĩngire Kama kuna mtu na nĩ alikukwaza ndũngĩhota kũmũrekera na unasikia huwezi kabisa hoya kumsamehea, Ngai agũteithie omba Mungu akusaidie, ũmũrekere umwachilie tondũ tũu ũiguaga tũkũhatĩrĩirie mũno zile mambo unaona no imekufinyia kaigua sana, ndũngĩhota kũrekanĩra kana ndũngĩhota gũtũtiga na unasikia huwezi kuyaacha ama Ngai ena hinya Mungu yuko na wa nguvu gũkũhotithia wa kukusaidia nĩgetha ũikare na ngoro